mikono juu yake, akampa mahusia kama Bwana alivyosema kwa mkono wa Musa. Kwa hivyo kazi ya Musa ilikuwa moja, kumleta mbele ya watu Yoshua, amlete mbele ya kuhani, amwekelee mikono, aheshimike. Do you know why he was doing that? He was doing that to hand over the sons of Israel. Alikuwa anafanya hivyo ili ampatie tondu Ngai niamwira neana andu aya muthedro akinya Kanani. Neana andu ariku. Riu nie ndoka Kimani ngurehe mbere ya andu, nguigirire moko, ngunengere andu ariku. Ngunengere andu aya. Nigetha makinyie kuri ithe wa warenda makinye. Nigetha wikire ngoro cia andu aya mwihoko. Ucoke umenye kanitha wa JCM ni kanitha wa ngoro iria ngurarie. This is a hospital for people who came wounded. Kanitha uyu ni kwatumia ndigwa maigwaga ni muci. Ndukanareke agurario kwa muthuri kuria muthuri akwire makiingatwo. Na acoka oka nyumba ya Ngai mutumia ucio wa ndigwa umwikire nguraro. Reke mutumia wa ndigwa kuona akona muthuri wake thiini waku. Because the husband of the widows is God. Reke akuona tiga gutemaga atumia ndigwa guku na miari. Ona kwaja wahota kumaga ya hiku. Tondu aya hiku nio matumaga atumia ndigwa magaikara mici. Taru kuria gwitu headquarter ona ni moi tumia ndigwa metagwo atumia akwa ni akwa. Ukikaigwa wero bishop ni ari atumia ingi ni andigwa. Jua ni akwa mundu ahutio mu. Praise the name of the Lord. Ini tondu kwaja mutumia wa ndigwa rotigwo munini. Tumia ria hiku guoya bihuraga nda. Kwaja ndigwa irotigwo thaka njeru noru. Igire kanitha igwa atumia manyitana ukai ndio hitha itha wa Njenga hitha itha wa Njenga no akiona ni ati kwina vacancy kuria. Praise the name of the Lord. Jira atumia aria hiku mutumia ucio mukwire ndagakwirwo ringi uguo ndangituika we no utuike we. Praise the name of the Lord. Actually juga atumia ndigwa nio methayo piu tondu no moyo kuri arume mari ao. Taruwe wikarite hawaku ni kuri ari no kora kunjeirwo na gukwambira thaa ici hana donut. Hari ungimukora ungira muiritu ucio wa Njeri ndie na uru na tutikurwa no coka ni tha wake mani uri akoragwo tondu ramwita agetikira njageke-ini na kuo kugurura kuona munyiginyigini. Praise the name of the Lord. Lazima katika kanisa uonyeshe watu kuheshimiana na sio mapenzi ya mjane kuwa akiwa mjane mundu angenda guturana na muthuri wake nginya magatengerania na mikwaju no tondu ni gwakinya ihinda ta riu ri nikio maandiko moigatire haha na kwa heshima zako umwekelee mkono nigetha wonagia andu aya muthini ni wa Ngai gitonga ni kia Ngai. Ndukanareke andu aya marume gitonga yoka kanitha waku. Ndukanareke muthini anyarirwo tondu ni oka guku. Ngoro ici ciothe ni cia Ngai. Ici mutumia muhoreri ni wa Ngai. Mutumia mwaria biu ni wa Ngai. Muthenya uria waragia gucetie no wa Ngai kwaja niwe mwega. Ndirona atumia aria gataria magucagia uhoro wi mukenu na nie ndio Jesu ni amenyereire jitagwo Margaret Nugari. Praise the name of the Lord. Ninapomalizia haha guthoma na Gikuyu. Riria Ngai aheire Haruni Mathani magutuika muthinjiri Ngai na akira Musa ndeto ici na ngukubundithio kaundu kamwe kega kanini muno kari urikaga na ndugaconoka. Praise the name of the Lord. Ibuku ria Ndari ithathatu muhari wa 21 guikuruka. Numbers chapter 6 from verse 21. Mwathani akira Musa, listen to this Kim, era Haruni na ariũ ake mahuthagire ciugo ici makirathima andu a Israeli. Tamaka ndenda gukuonia uthinjiri Ngai ti kwigomera
Ndukanatuke mumero haha. Andu no amera kahora no makuigua. Ndukanagambe haha ati mamake. Nasema! Mere ore andikagwo nasema na nĩ mekuigua. Tiga kwĩyũragira haha wĩra no wa mwene ti waku. Oi. Atwejiria gukwira horo uyu na no na kuri hau thutha mark time. Oro ti waku reje theru ingĩkwa tha JCM no kũigwo. Uyu mũrĩithi kone muthegi very fast. Uyu mũndũ gwĩtwo Julius kone muthegi very fast. Aya. Omenya we bishop ubatie kumaka. Tondu amana ma deputy governor moragia governor akuai mehitithio. Mehitithio. Deputy governor cikarago. Itire wera onge no ikara ofisi cikarite yo. Cietereire cigwe we bendera ya katha. Agwa wera uyu ti waku. Wera uyu ni wa mwene na gutire kanitha yandikagwo Bishop Benson yandikagwo registered under the societies of Kenya. Kanitha no wa society. Na nikio tangeninwo ni mundu na blogging. Nikio kanitha tangeninwo ni mundu na Facebook. Tondu ti wakwa. Na kiria mahuraga Facebook, mahuraga Beni, matihuraga JCM. Akire aya. Aturu we kwithia. Okoya ogiteo ureho haria mbere. Andu marire na gukirerwo athuri kanitha no maikia ritho no kuerera. Ona mwe mathikanyo no meranaga. Mundu rironeka tangitongoria wegari. Ndio gikomithitie hari thanduku-ini. Ndore mathika. Gayana gwa. Nona mathenya maigua atiriri. Bishop ni atutiga. Kwabagia gwikwa mathabu Mr. Charles moranagia. No ngioya. No gututongoria ri. Kaigua Pastor Frank. Ni munini. Murithi. Gutiga unyiri. Ugu ni guthiaga. Angikorwo Musa aruta mawira macio mothe atuikania na ciana cia Isiraeli iria-ini amethera nginya gia kunyua acoka ngaiwe mwene haria makinya amwira kuria ndiratwara acio nduguthi Mane Joshua one marathie no we wa marehe ri Mane Joshua ucoke tonye guku githaka ukue njuke nguthike na mbirira yaku ndikamenywo hari ri nginya memorial nginya andu anyi na gutire mbica cia aria mamwitaga mama uguthika weru-ini na hindiro ni Musa na ni Ngai uramuneana. Ugu nugo guthiaga ndukane urage na wira uyu. This is what God told Moses. Akimwira atiriri Kimani. Tathikiririe ciugo ici na ngwenda ucinyite muno tondu atigia seconds 10 gwamure. Ere Haruni na ariu ake atiri. Ira gutia maguta maya. The anointing that you respect, that you honor, will always bless you. Praise the name of the Lord. Mutumi omwe wari Musa refadure. Riria ndungata ya Ngai yathire gwake ri. Ikimwira nie ndenda wiki undu umwe. Uruge kamugate. Akimwira ca kamugate karia we ukamutu. Nikairuga riri. Na turaruga turie na mwana wakwa tweke atia. Tukue. Akimwira ca weruga. Mandiko marauga atiriri. Riria mutumi uria onire aruga gipapa ni giacoka mutu kuma hau mandiko moigaga atiriri aruga gagake mugate na kandungata ya Ngai aruga gagake tondu ni amenyire atiriri angikorwo ndugire yari oguo nigetha gipapa giki gitikage ri onake ni arie riu aruga gagake na kandungata gitio kiria kiagucirio ni kiama kiria kiaringikire riauga atiriri muruga ngima inyuothe mundu akarehe sandi riauga atiriri what the anointing bestowed upon this man you will be blessed. Praise the name of the Lord. Musa magikinya handu habataranagia muthinjiri Ngai. Musa akiririkana atiriri nie ndiri muthinjiri Ngai ona akiro akiuria we Musa weri ithe twarutire ciana cia Isiraeli weru-ini we kugo mutongoria akimera ni ona no kwa andu matondoiraga kigo ikara makuma nginya makarira ni ona ni kwaria na Haruni wa bagia
akirwo sa ne turabatara muthĩnjĩri Ngai. Rĩrĩa rĩo nĩ turabatara muthĩnjĩri Ngai rĩ, Musa tondũ nĩ amenyire wendete twe muthĩnjĩri rĩ, agĩthiĩ harĩ Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ, we Ngai mwene muoyo, we Ngai mwene ngoro cia andũ aya me muoyo, njĩra atĩrĩrĩ, haha nĩ hetio muthĩnjĩri, no tũkũneana arũgame harĩa mbere. Praise the name of the Lord. Akauliza Musa, akauliza Mungu, we Mungu mwenye roho ya walio na mwili. Praise the name of the Lord. Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote. Ngai we mwene roho wa andũ aya mena mwili. Aya kimu. Leo nĩ kĩũria ndĩrakũrĩria mbere ya Ngai. Naye Mungu Bwana Mungu wa roho za wenye mwili na aweke mtu juu ya mkutano atakaye toka mbele yao na kuingia mbele yao. Upon this man you will be blessed. Praise the name of the Lord. Musa magikinya handu habataranagia muthĩnjĩri Ngai. Musa akiririkana atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ muthĩnjĩri Ngai. Ona akĩrwo akĩũria, we Musa we ithe tũrarutĩra ciana cia Isiraeli werũ-inĩ we kũguo wĩ mũtongoria. Akĩmera ni ona nĩ kwa andũ matondoiraga kiugo gĩkarema kuma nginya makarĩra. Ni ona ndiũĩ kwaria na Harũni wagia. Akĩrwo sa nĩ tũrabatara muthĩnjĩri Ngai. Rĩrĩa rĩo nĩ tũrabatara muthĩnjĩri Ngai rĩ, Musa tondũ nĩ amenyire wendete twe muthĩnjĩri rĩ, agĩthiĩ harĩ Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ, we Ngai mwene muoyo, we Ngai mwene ngoro cia andũ aya me muoyo, njĩra atĩrĩrĩ, haha nĩ hetio muthĩnjĩri, no tũkũneana arũgame harĩa mbere. Praise the name of the Lord. Akauliza Musa, akauliza Mungu, we Mungu mwenye roho ya walio na mwili. Praise the name of the Lord. Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote. Ngai we mwene roho wa andũ aya mena mwili. Aya kimu. Leo nĩ kĩũria ndĩrakũrĩria mbere ya Ngai. Naye Mungu Bwana Mungu wa roho za wenye mwili na aweke mtu juu ya mkutano atakaye toka mbele yao na kuingia mbele yao, atakaye waongoza watokapo na felt. Ndio umeona ule mchungaji ameingia na kola, na mimi nimemnotice. Ukiingia na kola, do you know with the collar unaendaga kwa gate ya State House hivi. Unatoa wakiona tu kola wanakuuliza, which church bishop? Which church pastor? Ukisema hivyo hata kitambulisho chako huachangi. Tutigawe vade ya kuhara State House auja. Wena kola, weta thie. Wone ugusekwo kinyo hinya wo wewe niki mudu. Okay, leo tunatafuta bomu. Hiyo mmeshika si bomu eh. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. A servant of God is a respected figure in the society. Ni mtu anaheshimika. Hata ukienda uone watu 5 hawakuheshimu, watu 50 wanakuheshimu. Praise the name of the Lord. Don't concentrate na watu 5. Kumbuka ya kwamba watu wengi wanakuheshimu. Hata ukienda mahali uambiwe, wewe toka hapa wewe pastor, toa hiyo puzi hapo wewe. Praise the name of the Lord. Jua ya kwamba huyo ni mtu mmoja amekwambia. Lakini roho 500 zinakugojea. Roho 200 zimelala vitanda vya hospitali. Vinauliza watatoka wapi mchungaji aombee moyo wangu. Praise the name of the Lord. Musa akamwambia Mungu, tutasimamisha nani hapa? Hapa mahali panatakikana kasisi, sio mimi. Praise the name of the Lord. Bwana akamwambia Musa, mtoe Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako, kisha ukamweke mbele ya Eliazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao, nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano, praise the name of the Lord, ili mkutano wote wa wana wa Israeli upate kumtii. Mungu akamwambia Musa, ni sawa, wewe sijakutawaza ukiwa kasisi, lakini mchukue Yoshua mwana wa Nuni,
umsimamishe mbele ya Eliazari kuhani. Sasa hiyo ni anointing, ni ordination. Halafu utakapompea mausia yako, hawa watu wataanza kumtii. Praise the name of the Lord. There is a special respect that comes with anointing. And that is why I'm telling you, you must be courageous. Wacha hawa watoto, hata wale wa Sunday school mnawekea hema pale, wacha wajue kwa hii nyumba kuna baba. Praise the name of the Lord. Tio tuike muhujaji wewe ukuratangerio ni chia ready. Woku muihenya ine. Pastor wanyu neke matengeranete na uko chia ready na ithano wai. Nekeka. Agake. They have to understand that they have a father in this church. Tanukarora wone ciana nyingi cia kiroho ginya kwehuba ikofagia their spiritual father, because he is the symbol of authority. Rumenya we muhunjia ungikiranagia wana ciana ciaku igweciria niguo mwehumbe wa muhunjia. Onage mutongoria wa yuthi haha mbere na Kenya thana tari na t-shirt ya Arsenal. Ukikuja pale kwetu headquarter, wonaga andu othe makigeria nona Pastor Frank ule hana mageragia gwikira gathuti uria njikiraga Sunday. Wonaga mundu othe akirutaniria kona gathuti na karato tondu ni office iria marona haria. The authority that Joshua received is the authority that we want you to receive, so that the whole Israel yaje kumuhegeteo ona we no nginya rimuru ekuhegeteo. Rimuru must bow before you. Rimuru must know that there is someone by the name Pastor Kimani. Ogekoro itora warahunjia na nduramenyeka. Niene mwene ndimathigithaga mamenye. Ndukanende kuhunjia bururi utoikaine na itura utoikaine. Kwaje ndukanende mundu hetuke handu urio. My name is Pastor Kimani. Ati Pastor, okay.